the way. Kutoka upande ule wa Nyeri to Nairobi with love. Yes. Asharo thee, sharo wito. Oraiga arenda thayo. Riu ni boro gatagatĩ ka nyĩmbo iria ciake njendete nĩ rũu. Yes. Noragia Ngai akamuria na rĩu nawe ko nowe ingĩgũtungata atitari na tha wendo ambe ũnengere thayo nĩgetha menye ũrĩa tũgũcoka twĩkane nawe hau mbere. Ũrĩa ngũhota gũgũtungatĩra. Ni kaingĩ gũtungata itarĩ na thayo. Tondũ wakira thayo rĩngĩ nĩ ũraga na agacoka akauga to thayo tu. Arenda ũrĩa wa ma. Yes. To thayo tu nĩwe akakwĩra Ngai ningĩ kĩrĩa ũrenda. Akĩmwĩraga to kũmwĩra atĩ ũrenda thayo. Mwambie unataka amani aina gani? Thayo wama. Thayo wama. Andũ maku magakorwo me sawa sawa. Ni tondu rĩngĩ thayo nĩ ũraga mũno. Na tondũ nderagwo nĩ weekend ĩno by the way. Njĩrĩgĩte kũgenerwo nĩ a group. Yes. And one of the ladies arĩa marĩ thĩinĩ wa group akĩnjĩra arutaga wĩra thĩinĩ wa mikawa. Mikawa. Yes. She's a hotelia. Nĩ hotelia ka. Nĩ hotelia. Yes. The hospitality industry. Nĩkuo akoragwo. Ni. Yes. Na tũkĩaragia kĩmwĩra wĩra ũcio nĩũkorwo rĩngĩ no ũkorwo wĩ mũritũ mũno, especially ũgĩkorwo wĩ mũirĩtu. Nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ to an extent by the way. No amenyera you know how to deal with your client. Yes. Unajua venye una deal na macustomer. Nĩ ũkũmenya kũdiru nao. No ndĩciria kĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩci ĩmwe tu yamũgegirie piũ rĩ ĩrĩa ĩthaga kũmũgegia piũ. Nĩ mũndũ ũmwe wokire mũkawa na agĩcoka akĩoya nyũmba ni akome endaga gũkoma. Anũ wĩ nyũmba icio nĩ ikoragwo na thimũ. Ikoragwo na thimũ ũhũraga zero ũkahũra reception ũkamũkĩrwo ũrenda irio ũgatransfer yo riko. Thiguo. Yes. Rĩu anjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ mĩkawa ĩno we mbĩaga we ĩno ya ngara. Yes. Ya ngara ti ya gũkoma. Ũkĩaga ngara mũkawa wa gũkomwo. Aca no nĩ kũrĩa ngaĩrĩ kaneta tũ hau we ya gũkomwo. Ya gũkomwo. Akorara nginya gũkĩe. Kuo area ya stima. Yes. Kana area ya stima. Waingĩrĩra to gũthiĩ na harĩa rĩmururo ndiambĩrĩirie rĩ hau nayo. Ĩyo ndikĩmĩũĩ. Ĩno ĩngĩ nĩ ĩreheanaga ũhoro wayo. Ĩyo ti ya gũkomwo. No ũcio mũirĩtu arutaga ya gũkomwo. Kũrĩa ya gũkomwo ya kũhĩtũkĩrwo. Nginya mwene agĩaka. Ũguo nĩ tũnyũmba ti mĩkawa. Ena tũnyũmba ndĩrakĩra. Ena tũnyũmba ndĩraka. Andũ mangĩigĩrĩra. Nĩ mũkawa. Nĩ mũkawa. Yes. Wĩna nginya nyamũ wandakwĩra. Wĩna thimũ. Wĩna thimũ. Ai ngara nĩ gũkora mũkawa wĩna thimũ mũthuri. Kuo. Kandi. Kaĩ ũtarĩ gaka. Gwĩka atĩa rumu. Nĩ rumu ĩrĩa njĩrĩgĩte nĩ marubi. Yarĩ atari. Nenge gũkũ mbere. Na tauro yandĩkĩtwo na karamu. Wegiria nayo ũgatigwo na rangi ng'ong'o. Tari nene kĩra tianaine. Tianaine. Cia kũgũrũ kũmwe ciarĩ. Ũguo. Nĩ tũrangĩaria ũhoro wa mĩkawa mũkawa. Mũkawa wĩna tauro njega. Ona ti ĩmwe. Ti ĩmwe. Aca. Na ti kũigwo igĩrĩirwo ũrĩrĩ-inĩ nĩ gũkũnjwo ĩkũnjĩtwo. Ĩgakũnjwo wega. Ĩgacoka harĩa ĩigagwo ndĩigĩrĩirwo ũrĩrĩ-inĩ. Ĩ handũ ĩigĩtwo. Yes. Wathiĩ nĩ gwĩthamba gwa gwĩthamba rĩ. Ũgagĩkora ningĩ ti kĩrĩa. Ti rumu ya mũrango wa mbaũ. Tiga ti mbabu ĩna mũrango wa mbaũ. Aca. Nĩ gĩcicio. Ũguo ũrahingũra ũnyitĩrĩire. Tondũ kĩrĩa tũnyamũ tũ hinges cia harĩa thĩ ndũrĩ. Kwĩre. Ũkoragwo na rĩrĩ. Mũkawa mwega. Ndũrĩ na tauro ĩmwe. Na wakorwo wĩna nginya nyamũ ĩno ĩtagwo game. Kinyamũ gĩkĩ andũ maingĩraga thĩinĩ magethambĩra me kũu thĩinĩ. No jacuzzi. Ĩno nyamũ ĩyo. Bath tub. Wĩna bath tub. Wĩna bath tub na wĩna shower. Koguo ũngĩenda kũingĩra kĩraĩ-inĩ no ũingĩre. Ndũĩkora nĩ ũkoraga mũkawa mwene nĩwe wĩkĩire plumbing. No baibu akĩranĩria gwagĩcoka agĩtũra na kĩrĩa kĩhiũ.
Amucumari muiyo. Ai ngora ni uraigua ni sawa no arora kure mai maroima. Akenire mai mai tukagitura. Aitura mukawa. Yes. Wina nginya nyamu ndakwira. Na wina thimu. Yes. Wahura uguo woya uguo wahura zero igathie reception. Ugakiuga kuri urenda. Ugakiuga urenda riko. Uka transfer. That's exactly what that customer did. Yes. And it was at night. Around kindu 11. Aikiuga we arenda kuria. Na no amenya maita maigi 11 riu kuria gukiriagirwo ni kuhinge. Riu no gicotirwo ku ni chef. Nitwo tondu restaurant ni kihingirwo ni ndu wa breakfast. Ni hinge riu. Mathaa ma 5 ni hinya muno kore restaurant ihingure. Ni hinge. Ari koguo ri macio ni mathaa ma toro. Na agitia we. Na agitia kiriendaga kuria. Wajetirie thamaki. Mo customer ucio agitia thamaki na agicoka agitia kiria na ngima agitia thamaki na ngima agicoka agitia wanu lita ya Jack Daniel wika ni mundu yariirie konyihia hoi egwire tu Kagaje rocio ni murituri to an extent rimwe nuko we murituri cia hia ri na githiti kiambatagio iguru na gakiria na githiti agitwarirwo na gature agitwarirwo thamaki yake na acoke agitwarirwo kiria kunyuaga na atwarirwo nginya na macheza make nimo mwire tu akuite mwire tu we no wa service ni eko mwana wa service mwana wa service no wa mutwarira agithie no amya no nginya kinoko ucia hingurire njaga njaga kiamukira thamaki yake njaga na kwa mwire tu aitukia akimwira sorry ngwenda guthi gwithamba na rio ndo kwaga thayo ndungiona thayo wama thayo kirite indo na mbia ri no kwaga thayo ni customer koguo we na ni ukiwe customer is always right. I'm telling you akwikura murango enoi aigo ejaga atoka kwera sorry I was going to the bathroom. I wanted to take a shower na mukira thamaki yake na indo ciake ni riu mwire tu ucio ri aranjira atiriri iyo no yari extreme case ria kinya afocirwo athia karipoti gwikiria kwi manager wake kimwira kuna kwina customer amukira indo njaga namba 23 anaigua ni thaci namba 23 aramukira indo njaga kijana ukorwo ni thayo how do you now deal with such a case na mundu akwira atiriri ati sorry ni amwirire sorry ati nguthi yake nguthi ya bafu nguthi ya gwithamba ni no you are just and see what you have just seen. It is not as you say as you think, because you know after all, after you give him whatever you've given him, anyitete na moko meri no nginya riu akihugure nigetha akaigirira na nigetha ukiahinge murango when I rear view na front view. How do you unsee that now? Ano hame ongeria na muthamaki etagwo Jopararo togino kwira atiriri okoro mundu ucio ni rika ria thogu aguo gutahikio kona njaga ya thogu aguo gutahikio weke ati ari na tuwe kwenda na ni akomenyaga tondu niwe ni agwetereire order yake na muguri no twathiite nake mugithi akihura nyumba ya mundu ungi murata witu ura mundu ahuraga ndie ndikiaciritie guthie gwika ucio murata witu ri na no murata aku muno ri onake ahingurire njaga muguri no ucio ri
no cio mũgũri ũcio agĩũkĩria andũ othe akĩmera mũtigathiĩ kwang'ania arahingũre njaga kũrĩa andũ matarĩ rĩu so what? But you see, now he's a Mokorino. Yes. And he's another male. Yes. And he has just knocked. Yes. What were your expectations? Yokora. You are going to carry Gigi. Worry. Charlie Jesse, they call within hospitality. Wait. Na gwita room. Yes. Arenda audio room service. Ukoya order. Wathie kuoya order. Yes. Akora ikara hau akie TV. Do you mind? Yes. Do you mind? Yes. And the customer na dakidaragirio uru. Because he can make a complaint. Na rakora gakura riu ri eroragira channel fulani. Icio cia kiria cia icio na go TV ni. Nale ndo mwikirire. Mukambia tha mukaga mwikarite nake o hau. Akwenda kuapariti TV. No he channel anyu atini nditu. Yes. Na ngora wikaria gatikara gaikaragirwo hau. Wambiririe kumwethera. Wambia kumwethera channel. Ero cio ndukoragwo wi muhuthu we. Ti muhuthu. Especially when you are dealing with the people. Yes. Riu ukimenya ati Modu no eke such a thing. It's very even controversial. How do you do that? And when you are reported, how do you report? Do you report to the authorities? No, you report to your manager. And what your manager has to do with no. Mambo masana mudu gagatiriri, let it pass. Gwika atia? Nukareke hituke ukamenya atiriri, iyo ni challenge imwe yako ko wibira-ini ucio. Because oyo ndiete ni undu muru, ndo hare ethiaga extreme. Ati ni akoni aona ni akogucagia. Ucio ndamugucĩtie. Akunjiraga njikare. Ucio aga thamaki yake. Ucio ni thamaki oyaga. Na kiria kingi anyuaga. Ana ikora nginya hena mundu aroka akauga ati ikara thi tunyue ni ithe nduhingire wira ndwahinga wira na muikare hau munyue nake na ni rumu na wewe mwandikwo na ni kuri watho wa we mwandikwo ndubatire gukona kuingira rumu customer ukiingira atia we onawe twai korwo ni boyfriend yaku igiukire karoka kura rutaga wira akora na ukire kuigwa uitanda icio reihana challenge ukikara na ndose bako hospitality wega ri uikara na othe wega uthikire especially iretu neguo umathikiriria uguo na umenya tiriri bururi ona uguo andu matiramenya na gukunjora economy ora muthuri kwajirite akijira tiriri ajiria akijira tiriri murio kuria arutaga wira ri murio kuria arutaga mawira macio ma hospitality kuria arutaga wira ri ndirigite gukorwo na case ege yari fane muno muthuri na mutumia magoka andu mamikitie miaka muthuri na mutumia magegate magoka na magakombora nyumba makoya rumu na acio matiari na maundu maingi ni andu anga mari thabari-ini kana andu mokite icera at certain town ko matiari na maundu maingi kindu tondu maginyite kindu thaa 4 cia utuku ri ona mati acio matiari no horo wa kuria acio no horo tu wa gwithamba meke atia makome mahoirwo kibande kwa neighbor kwagite thabuni ti kwagite matingithamba na thabuni tu tunini tukoragwo ku magiruka no methambe na thabuni ungi makirega wale na kibande omena ni thaa 4 cia utuku kiagirirwo kwa ano the workers iguo kiagirirwo thabuni wa muti acha gaka ri Nyingi thama ya thabuni tutienda kindu kiranunga uguo yes nyina wangu gino wa githuri agithamba na horo wa marasi turenda thabuni wa muti iguo mathire gwetherwo yes na rucini makiuma makinyua cai maria kenu muno ni no we nuramaro kamenya marethambire na kibandi no kamenya gukugia kugia Ando kemera tondu riu the customer is always right. Na ndo yo no agu review. Muno. The customer is always right. Ni uhinyagiriria ginya. Uhinyagiriria muno. Arutia wira muno. Muno.
nginya ne onaga kaundu no ndangihota ku report tondu a report igukorwo ri thina uri mwena-ini wake kwenda mbia nĩ mũkoroko wa mbia nĩguo gĩtũmaga the customers is always right no akwĩre ũmorerie thitima weterere ume mbabu ĩndi ũkĩmore ĩndi no akwĩre ũkĩmorerie kore andu bani rocio ngwĩcia no ũrĩ tũchallenge twangũhia reri there na no gũke nginya customer mũtaraiguithania ruga yes na nĩ arenda okorwo nĩ kũrĩa na rĩu aimĩte Itarĩ ndararia Gĩthũngũ nĩ Gĩitariano aria Gĩitariano wamwĩra kwandĩkĩra akandĩka na Gĩitariano mũgwĩta na atĩa kũrĩa aragwĩka ũũ no rĩu ndũĩ arenda kũrĩa kĩ no mũtwarire riko ũmũthiũrũrũke ũkĩmuonagia gĩkĩ wakinya nĩ kũruga-rĩ ũmwe mũkwĩra na atĩa kao kũmwĩra ũmũrugĩre kana erugĩre tondũ nĩagĩũkire no akuma Poland tianga nĩ wakuma Gakũ ndaragia Gĩthũngũ aragia ruga ĩyo ya kwao na gũkũ nĩ arandire gũkũ nĩwe wĩnake rĩu kũrĩa Mombatha mũkawa fulani yes Cokio kĩnjĩre nakĩo iguaga na weno mĩkawa ĩno mĩnene biũ rĩ nĩkĩo iguaga ũkĩandĩkwo wĩra rĩ nĩ wĩragwo gũkorwo ũthomete foreign languages and added advantage nĩgetha gũkorwo kwĩna mũndũ mũraria Kĩbaranja Gĩ-Polish Gĩitariano no hoke mũndũ mũtekũmenya thĩ ĩno nĩ nene hoke gacũcũ kena mbia mũno by the way no gatiaragia ruga ĩngĩ karagia Gĩkwao na oka na igwo kũu alizozo subua aria Gĩkwao na mũra nĩ kũnegena aranegena mũtiraigua kĩrĩa arauga ũmũheire irio arega kũrĩa aimbĩte anga Azerbaijan na Kazakhstan koimbĩte na aria Gĩcistan kĩu aria Gĩgistan kĩu kĩararia rĩu na handed advantage rĩ ndĩngĩkorwo ĩ wĩra aca mũkũranwo mũmũtware riko muona koguo atĩrenda kũrĩa rĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya riko ona thamaki nĩekũmenya kana nĩyo arenda